Good evening my people. Mwatinda atia? Tata wanyu wa Ngogoyo haha ni acokereria. Ndamugeithia muno na ngeithi cia Mwathani haria hothe muri ithikai. Hwaini wa muthi ni ndoka na itanambiria topic ya muthi ni ndenda kumucokeria ngatho ni tondu uria mukorete mukinyitirira. Ngai witu amurathime muno. Tukiambiria itikira gushare, like na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Ndimwiraga haha no muhaka tuhihe Ngogoyo tutigirire ni twaruta Ngogoyo yothe, na nikio ndacokereria. Ndamwirire ndina ciuria nyingi muno by the njuritio ni andu, na nicio ndoka hwaini wa muthi nigetha twikete, nigetha tucokanirie, nigetha tucarie kihonia, nigetha tucarie anja. Ndimwiraga njukaga haha nigetha tuhote guteithania, ti ati onani ni uria ndikiri mugi muno, no kauge karia kanini ndina kori niko njukaga haha tukagayana na inyuĩ nigetha ndigirĩrwo na inyuĩ ni mwakenerera ihiko cianyu, nigetha na inyuĩ ndigirĩre ni mwakenerera marriage cianyu, na nikio ndi haha hwaini wa muthi. Itanambiria ni ndakũĩhoya na gĩtĩo itikira gushare, like na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na wona weka ũguo rĩ, Ngai nĩ egũkũrathima na niĩ nĩ ngũkena. Hwaini wa muthi niĩ ndina ciuria nyingi muno haha, no ngũtaka kĩũria kĩmwe tondu kiu njũrĩtio ni mutumia. Ndacoka rũcinĩ ndarũmĩrĩrio ni muthuri na message WhatsApp anjĩra njaririe athuri hello, na githĩ ndĩmũĩ nĩ mũtũĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ mũĩ nĩ ndĩmũtetagĩra, no rĩu nĩ mũranireti down kwaria ma, nĩ mũranireti down. Ũngĩikara atĩa na mũtumia nyũmba ũtoĩ mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkinya climax, ũtoĩ mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhutio aigue wega, ũtoĩ mũtumia ene right ya kũigua mũrĩo, ũtoĩ mũtumia nĩ agĩrĩirwo kũhambatwo wega atanekwo aigue mũrĩo ũrĩa wĩiguaga we. Niĩ mũtumia ũyũ anyandĩkire message ĩno ndĩmĩthomire ndamũiguĩra tha, tareke thome. Anjĩrire atĩrĩrĩ, tata niĩ ndahikire ndĩ mũirĩtu gathirange, muthuri wakwa niwe wari muthuri wa mbere gukoma nake kana mũndũrũme wa mbere gukoma nake, na niĩ kuma rĩrĩa ahikirie rĩ twĩna ciana igĩrĩ nake, na niĩ rĩ njũĩ sex nĩ guoka mũthuri akwĩre ũrute nguo agwĩke acoke aume, no niĩ ndaumagara na gũkũ nja rĩ ngaigua atumia makĩaria ũrĩa maiguaga wega magĩkwo nĩ athuri ao. Ndacoka nyũmba hĩndĩ ya mũthuri wakwa aranjĩkagĩrĩ, akinyaga handũ akambĩrĩria kuga mbu akĩraramaga, ngarigwo atĩrĩrĩ mũtumia rĩ aiguaga wega ũrĩkũ, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũtũmaga mũndũ aigue wega, tondũ niĩ ndirĩ nda experience. Athuri haha ni mwani let down, mumeni let down kusema ukweli. Mutumia ũyũ ahikire ari mũirĩtu gathirange, ndahutĩtio ni mũndũ. Mũthuri wa mũhikire niwe wari wa mbere kũmwĩhutĩrĩria, niwe wari wa mbere kũhingũra bahasha, koguo bahasha ndĩahingũrĩtwo ni mũndũ ũngĩ, mũthuri ũcio niwe wari wa mbere kũmĩhingũra. Arauga atĩrĩrĩ mena ciana igĩrĩ, kuna maciarĩte ciana igĩrĩ mũtumia atarĩ ekwo agaita, surely ciana igĩrĩ, kamwe twĩrĩ, na mũthuri atũraga hau, no mũtumia ndarĩ aita, tondũ mũthuri oĩ nĩ gũthiĩ rĩmwe merĩ arĩkie ehere, mũtumia agatigwo ahang'ĩte ta nguo icurĩtio na hang'a. Mũtumia ũyũ nĩ ndĩrenda tũmũteithie hwainĩ wa ũmũthĩ. Na athuri nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wanyu maita maingĩ, tondũ no mũhaka hakorwo nĩ ũramenya sensitive part ya mũtumia waku, no mũhaka hĩndĩ ĩrĩa mũrekana, hĩndĩ ya ndamũrano gũtirĩ ndamũrano ĩhapenaga hatarĩ na communication, atĩ ume na kũu ũbũrĩte ta indathi, garũrũka na gũkũ, kana ũkagarũra mũtumia ũgathiĩ ũingĩrĩte mũtekwaranĩria. There must be the communication. Na kĩndũ kĩa mbere kĩngĩtũma rĩngĩ mũtumia age kũigua wega rĩ nĩ communication, tondũ na ithuĩ atumia rĩmwe nĩ tũhĩtagia. Niĩ ndĩgũka ũhutie tondũ niĩ nĩ njũĩ sensitive part yakwa nĩ ngũkwĩra, ũngĩkorwo nĩ nipu nĩ ngũkwĩra nĩ nipu, ũngĩkorwo nĩ noe nĩ ngũkwĩra nĩ noe, na ndĩmwĩraga athuri noe ti ya kũrugwo, to ya kũrugwo gĩtheri, noe nĩ ĩrĩ wĩra ũngĩ ĩngĩrutithio. Rekei ndĩmwĩre hwainĩ wa ũmũthĩ,
mutumia arauga ati athia kuigwera na kuguwe mutumia ungi akiuga ati nie njikagwo ngaigua wega we muthuri uyu nduturite na mutumia aku nyumba hindi ria we uraikari wi behave gate tondu we ni ugitukwo ri uiguaga atia unyita mutumia ukamurumia ukambiria korora mahuta ndume ugambite kugamba ni uri uraigua mucuri ni uri uraigua wega uri we uria niki gituma mutumia waku ndenyagunyagie ndagambaga ndekaga ati aikara oro uguo tondu ndimwiraga hindi mutumia araita no muhaka umenye eira mutumia akurume eira akurumie eira auge mbu eira agwite ritwa wone ni atagania maguru 180 degrees ni uri araigua wega no riu we wikaraga na mutumia hau maguru matitwaraga 180 degree ndakurumagia ndakurumaga ndagambaga aikaraga hau takimuramba gutiri undu onomwe aiguaga we muthuri ko tari we yuria niki gituma mutumia wakwa ri age kwibehave kaundu tagaka ni ndienda kumuteithia hwaini wo muthe na nigucokera tondu ni ndurite njokerete na ni njugaga mwanjuria no gucokera ndikunoga ni gucokera tondu ndi handi tondu wanyu mutumia ni sensitive parties yake iria agirwo ni kuhutio nongia kuhutia mutumia ucio mugutura nake atari aigua wega na ni atumia ingi muno ucio ni umwe watikira kwiaria yaria makuaga moe wira wao ni guciara kambere gakeri gagatatu atari akinya climax koguo mundu ucio gutiri undu onomwe oi athi na cama wake othe kaburi-ini gutiri undu onomwe oi mutumia ucio nikio atumia ungiona mutumia ni umanja ona hutio ni kamwana karia kari ithahia kana hutio ni mwana kwa makara mundu ucio amuhutia hari hagirire mutumia ucio aigua wega reke ngoro na mwanake ucio tari na kindu mutumia ucio ni gugutiga athi kuriwe tondu hari undu a experience uri atari a experience na ndikwenda kumuhitha ona andu aingi matiganaga thiini wa ihiko ti ati matigana ni tondu wa kindu kingi ndamura no niwe tumaga andu aingi matigane tondu wa ki muthuri ringi ni amegire gwake ni athi gucaria na nja mutumia nake ni amega gwake ni athi gucaria nja mundu akagia na ndugu cia kiwendo agithi gwika agithi kwihangira ukona andu nimekate ukona andu ni matigana ni tondu wake you don't communicate communicate mutumia gwiciria ni we sensitive parties yaku gutire mutumia utakoragwo o sensitive party yake no muhaka ukorwo ni uwi uhutie tumithia twaku twa nyondo wigwe kana hari kaundu gwikate hene akaundu ukuigua hindi ria murathi gwikana na mutumia waku hindi murathi gwikana na muthuri waku ni kuri mundu wahirio ni kumenya taro niire athuri ni ri sensitive party cia rumeneire kuhutia muthuri nye metago mawaru hutie mawaru mathathaie wega wone kana muthuri ucio ndekuga mburi uri araigua wega hutie kiongo kia muti haha iguru wone kana muthuri ucio ndekuga mburi uri araigua wega menya sensitive party cia mundu ria mwinake tero mutumia ri atumia ni turi sensitive party nyingi muno ona gutuika o mundu aiguaga wega kivyake na njira yake ni kuri ungihutio nipo aigue wega naite ni kuri ungihutio noe aigue wega naite ni kuri ungigirio muti thiini aigue wega naite koguo turi othe tutikoragwo turi ngathi imwe ni tukoragwo tutiganite maundu-ini maingi na nigetha umenye mutumia unyandikire SMS fiu ndari aigua wega ri korwo ni arigua wega tondu muthuri na gite ni akingagira thiini ri ni angikiri eka ate ni angiri aigua wega na nikio njuga na muthuri agire ku explore amenye haria G-spot ikoragwo andu aingi meciraga no guthi wingirie mutiginya na thiini wigwe mutiginya to gucomokera kanwa ni utindikirwo mutumia ndenda utindikirio muti uguo in fact ona G-spot ikoragwo haha iguru tu wingira tu haha iguru hanini niho G-spot ikoragwo no you make ucarirerie no menye mutumia waku G-spot yake ikoragwo tondu ni andu aingi muno mateithikire haha amenya uguo athie ageria kumicaria amiona mutumia ucio au mahuragira thimu makanjira tata ni thuria tuiguite kiundu gitahana ukoigwa muthuri akuhuria thimu akwira ati ni tata ni ndirathambirio hwai macio ni mathugumo kana ni mai macio matikoragwo mari mathugumo ndenda kuga atiriri mutumia arauga atiriri ati aiguaga ni gwitagwo ndoi ndikigitagwo ndoi kana ni mai maitagwo ndoi kana ni iria ritagwo ndoi kana ni ucuru witagwo oi mwathani atumia
ni wega mukorwo na communication na mundu waku. Muthuri ndenda gukuhe kibarua utuko wa muthi, ni ndenda gukuhe kibarua kiumia giki, tathi ugerie guthathaiya mutumia waku wega, umenye kana aigua wega ahutio noe, wigue kana aiguaga wega ahutio nipo, wigue kana aiguaga wega ahutahutio ngingo, wigue kana aiguaga wega aingirio rurimi kanua akiso, kana umenye kana aiguaga wega ahutio makinya ma maguru. Tathi ugerie gwika uguo na wone ni ukumenya sensitive part ya mutumia waku ikoragwo iriha. Ndimwiraga maita maingi sensitive part ya mutumia ri ni hari kindu gitagwo noe. Noe ndimwiraga iyo niyo sensitive part ya mutumia. Andu aingi mamitaga mbosho kana clitoris, iyo niyo sensitive part ya mutumia. Atumia aingi matitaga ni kuingirio muti thiini, maitaga ni kuhurwo brush haha iguru, ukahurithia muti waku brush haha iguru, ukahurithia haha iguru. On in fact ona muti ungisensa na mbosho ri, ona muti ni wikaga ati ukagira ugatuika stiff, ni tondu ni arata eri mekate, ni arata eri macemania. Tondu kiongo kia muti ni sensitive na abortion ni sensitive. Koguo ni andu eri ni kugucania mareka ati ni kugucania maragucania ni tari magnet. Kamau na Njeri, Nyambura na Njoroge ni mekate ni macemania. You see? So, tathi ugerie ku explore hwaini wa muthi, umenye sensitive part ya mutumia waku ni riku. We ndugathiage hwate bata waku ni uthi wite weherete. Tari nyonaga njogo ethiaga yakinya mwera ndagika ona ni seconds ukona ni ekate ni ehereke futa yekite ati yeherete thiite tondu ni aigua wega. Tafadhali arume reke tugerie kumenya sensitive parts ya mutumia ni iriku. Oya muti hurithia brush haha iguru, hutahutia noe mithathaiye wega uria tumuthathaiyaga mawaru mukaigua wega. Thathaia noe wega, mihutie wega nginya wone ni aruta tumai tweho tukorwo twi tutheru muno. Mutumia akambiriria kuona ni ambiria gwika ati ni ambiria kuihuga, ni ambiria gutuika wet, ni atenderire. Na ungihutia noe ikorwo ni sensitive part ya mutumia, mutumia ucio maguru atamburukagia ukarigwo mundu uyu ri kaigwa thi atia. No ndugeciria ati mutumia akenaga ni uria woka wa muya maguru wa mukunjanira wa maigirira haha ciande-ini ciaku. Aca, ona ungimaigirira ciande-ini ciaku na guti undu mutumia araigua ri, it is nothing, it is useless. Menyera kuhutia mutumia waku. Reke akorwo na communication, ukamenya ati mutumia wakwa enda kuhutio ho, nawe mutumia witikire kwaria. Ungikorwo wahutio nyondo ni wigua kaundu kega ri, tera muthuri wakwa kuhutahutia tunyondo tu, mwiri akuhutahutie. Na maundu ma ndiraria ri, in fact ona ungithoka ibuku ria Proverbs mari ho. Ohoro wa kameri ni waritio no gitagwo githima. In the book of Proverbs kameri getagwo ni githima. Haya, ohoro wa nyondo ri ni ciarire Bibilia-ini. Koguo maundu maria ndiraria haha ti matuhuhu ndiraria maundu meho. No ngienda kumenya ni ohoro wa mari, thie woe ibuku ria Proverbs, thimo uthome ibuku riragia ohoro wa wendo, ritiaragia ohoro wa kindu kingi. Riu ri nyondo icio ungikorwo wahutio ni uraigua kaundu kega ri, ndukire muthuri waku akuhutia hau, akoya karomi na tukire kena tumata, akahutahutia hau iguru, akahutahutia nginya ukaigua ni urehe kaundu uraigua kega. Mwire oye muti, onokorwo ndekwa muti ni waikiara ni akutahutia noe, ni amiure brush na kiara, ni amiure brush na kiara. Ungikorwo ndekumiura na muti na ukuona ukuigua wega uria utari waigua. Sensitive ya mutumia ni nyingi, no the main sensitive part ya mutumia ni nipples na mbosho, hatire kindu kingi. Na ndimwira maita maingi mutumia ndaitaga ndi kuingirio thiini. Mutumia ungimwika haha iguru, in fact percentage nene ya atumia maitaga mahutio noe, iyo ngimihutia mutumia ni ekate, mutumia ni ugambu. Riu ri athuri ndenda kumwe kigerani muthenya wa umuthi, tathi ugerie kuhutia mutumia waku. Ungikorwo mutumia waku ndari itari, tathi ugerie kumuhutahutia, kumuhambata mwiri wake wothe, na no muhaka ni ukumenya ni ha angenda kuhutio na aigue wega. Na riu ri tokorwo wana ndu mutumia waku akigua wega gukorwo kuhana ati mutumia waku akigua wega, no wona uria we futa ukigua wega, ukefuta tondu wa kuigua wega, ukanyita mundu waku murumitie. Uguo niguo atumia tukorwo tuhana. Ni hari mutumia ungigua wega akurume, ni hari mutumia ungigua wega gwita marito tari waigua thina, baby sweetheart, honey na whatever, ciothe you are the sugar in my tea, ciothe
ni hari mutumia ungiigua wega wigua biu mandikiriria hari mandiririe ndiani ndarenda nginya ume hau uguo ni tondu aria rekate ni tondu uri araigua wega. Ni kuri mutumia ungiigua wega wigua ni auga mbu ni augiriria ni uri araigua wega ndungirigwo ni mutumia uraita. So ongikorwo uthia na mutumia hau mutumia maundu maya mothe gutiri undu wanaga ika ndenyagunyagia ndariraga ndaugaga mbu ndakurumagia ndekaga atia ikaraga oroguo pata kimuramba ndukimenye mutumia ucio waku gutiri undu aiguaga. Athuri ni mwagirwo ni kumenya ati mutumia ni agirwo ni kurua murio ni wana murio ucio mwaiguaga kimurio ki muigua mukamberia kuga muigua mundu akaba ni uri araigua wega igua araramite kurama ni tondu uri araigua wega ehiuritie kuihuri nginya hakuhi njohero etuike uguo muiguaga ona ithuire ni twendaga kuigua uguo experience yo mwikaga atire ona ithu no tumiende experience yo tuigua ria muiguaga uguo ri mutumia ungikorwo athia kuigura kuri andu aringi na kunja ati mutumia ni iguaga wega na ndoi ni wega uri kunginyora kana mutumia mundu aitaga mai kana ni ucuru kana ni mai surely na muthuri we hau ri lesson ndenda kumwika ati muthenya wa muthe it is a lesson to learn men ria ku explore mutumia waku umenye ndi kuenda kuhambato nigetha mundu umuiguithie wega ndakanage kuwa toye ni mundu ni aiguaga murio ndakanage kuwa toye mutumia ni akinyaga orgasm ndakanage kuwa atoye mutumia ni aiguaga gicama kiho ni akinyaga climax ukona ni aho atakabici ni undu uria araigua wega uria muhoga atakabici na ithu ni twendaga kuigua wega ucio muigua nigetha na ithu tuigue ni twakihoha tondu mwikanaga mwaitari mukaigua ni mwathira hinya uguo muiguaga na ithu turi atumia ri ni twendaga ku experience undu ta ucio. Koguo mutumia ngumwira atiri hwaini wa muthi wa kunyandikire SMS ino undu wa mbere ri wethie ira muthuri waku mu explore akuhuta hute nigetha umenye sensitive part yaku ni iriku na no akuhutie noe nginya na kara na wite mwamenya sensitive part yaku ni iriku ri hindi ciothe mugikana ri ndakambage kuingira akambaga gwikira hau we ugaita agacoka agakingira agaita ikiu ni kibarua ndakunengerwo nae mutumia aria na mundu waku hari no mwaka mukorwo na communication aria nake mwireri wa mwambiririe step by step mwire ni urenda ku experience no uraigua kuri undu andu maiguaga ona gutuka ni kuri athuri angĩ nao matenda mutumia aigua wega nigetha mutumia ucio ri ndagekie atia ndagecirie kumana hau nja uyu amenya kuri wega wiguaga ni kwambiria gwika atia ni kwambiria guthinaja muthuri tiga gukorwo ni selfish uguo wiguaga reke mutumia waku aigue muri ucio wiguaga ri reke mutumia waku onake aigue. Koguo ndakwira atiri we mutumia ukunjuritie kiuria giki ekoguo nyita muthuri waku mwikare thi nake mwire nie baby no nyende tugerie kugerie ti uru ni wega kugeria no nyende tugerie hutahutie noe ni tugerie hutahutie tunyondo ni tugerie unikis haria ngwiguira sensitivity ri niho part yakwa ire sensitive na wona mwambirie rugendo ruru mwi hamwe nema ndramenya you will make it tondu ni andu aingi ndeithĩrie hana makahurira thimu makanyandikira message makanjira ni mateithikite na ni ndramenya ona inyuona mweko uguo ni muguteithika nawe muthuri mutumia oka kuri we gukwira maundu maya ndukambiririe kuga ati nu uramwirire apana mundu ucio ni mundu mugima na thimu nicio kire nicio nagia andu maundu maingi atutumia ni mathiaga seminar makarutwa maundu maingi koguo oka gukwira ri itikira nigetha na inyuire mukenanire na hindi akaigwa cama wa kihiko ndakwira mundu ucio ona nduri muthaithaga akuhe niwe uri guthaithaga akwira uka baby ni ndirenda ni tondu weka atia ni tondu hari nondu agundura mweru uria ataramenyaga ni tondu ni hari nondu amenya uria ataramenyaga ni tondu hari na undu aigua uria ataraiguaga thiugeria maundu macio ndakwira ni maingi muno na thiugeria macio meri matatu nipples clitoris kana bosho kana noe na gukiso na ndamenya ni ugacoka haha kunjira you had a very beautiful experience hoine wa muthe gukinyia hau ndukariganirwo ni gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngoya na weka uguo ri Ngai na githende gukurathima mutikige no tuku mwega shalom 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 na mwitikire gukenerera ndamurano Ngai amurathime.